Mwiroreri wa Theophilus TV, murata wa Ngai, ndaku welcome. Thiini wa ikereka ria gatatu na ririo ria muico thiini wa gibindi gitu kia mumbire wa mwanya. Ni thengio ni guikarania hamwe na ithue na gutwirorera. Tucereirwo ni mugeni wa mwanya ugwitwo Samunga na ni atuhete rugano rwake. Na riu tukinyetie ni athie university. Ni athie University of Eldoret. Ndirenda twambie hau atwire atiriri university ni eguthoma kana ninge ni egutwika mundu wa resist na after university ri ni ekuona wira tondu ndakwira atiriri turakoranire handu arendagia ipu agitukumaga gakari uguo na ndirakimwira haiya nuka twaranirie na riu ni egwitwira atiriri university ni ekumurehe haha kwendia ipu kana gwathire atia ndugacenjie mutambo reke tuigue rugano rwake. Karibu sana. Asante. Riu ni wathie university? Ni ndathie university na ni ndakinya wega na majorly ona twathie university na a lot of challenges na wagikorwo Ngai no mwega ni agituteithia mbeca ni ciakioneka muno ni twagikorwo ni turahuthira muno bursary especially ni undu wa andu aria me disability ni ciakoragwo ni ironeka no cioneka cia kurikia ciothe. Okay. Na ugakora riu kuria university part ya first year no uheagwo nyumba second year kumanagio na kuu gagikombora gaikara na kuu. Okay. So ni twanyitanire na a friend of mine tugithie tukomborania nyumba tugikara na from there life was just good. Okay. Na education was just fine. Na kuria uririkane gutire na uhoro wa self esteem thi tondu icio ciothe turikanairie nacio kundu kuriku kuria wenja kioro maundu macio ni mathira na high school na tutore he handu twahura replay kidogo twacuriki uguo nigetha tuke turorete university o haha wacokera maundu maya ni weitikira riu that was the final step of acceptance. Okay. Yes. Ha wacokera na wathoma na wahituka wega na twariganirwo ni maundu maria mothe mangiakoretwo mahanikana kuu na ndohera ndwari othe mangikorwo manahitiri. Okay. Especially rugendo-ini ruu gukorwo tondu until today I still have trust issues na pastors. University ni ndagithii uguo twagikorwo ndi very influential ni wina arata riu nona hindi uria riu wi kuria primary na high school uria wekaga uria andu uria marenda na because of kwitikira ri na gukorwo wi ni uramenya uria urenda na you can articulate it very well wakora andu ni mararesonate nawe kuga nduru nio marakwenda tu urendithia riu gakora riu ni ndiretikirwo ni andu without trying. Okay. Na ni ukuhutiirie ati ni watwikire leader? Yes. Riu ri kumania na hindi iyo ri niguo riu ukora riu ni ndathurwo leader wa ku represent cukuru ni kwari andu me disability. Okay. Kwa guko nduri nyika university nduri nyika kwina people with disability. Exactly. Na ni ndajia gukorwo kuona mejariri niwe ona tukiaragia ri nie ndekaraga ngiciragia thina wakwa ni thina munene no ona muno na kiundu kiria giatumire riu ngorwo riu na ni ndiroikara ngona ona ni ndiundu wahana ri university niguo kiri andu mena thina we mena wathe makiria mundu urarora ukona piu riu uyu twanjagia atia ri nginya we riu ukarigwo kumu address atia riu turutagia naku na okay he gathina kio kana andu me wathe ni mari ndiuka ni undu wa gukorwo megereire tu ri to challenges tu ni mari anger issues na ugakora ti raithi ku approach mundu. Okay. Ciata we twi hari ithe ndurauka ucemete ndiracamire muno ndinyihitie ndiguo riu ri ni njui ni gwika undu ta kau na ndagakoragwo ke more of ngigeria gucokaniriria andu aya ri that was the challenge ndakorwo ndina riu akoraga riu nie riu ndi mundu wa kawaida riu we you are normal person in this group na riu we ni uramonereria ni kinya ku stabilize emotions yao kumera anger issues ithuothe twina disability kuguo ni ugakora riu ni utwikire ata freedom kamera kundu gukora andu demand a lot of attention than others now you have to make
he mundu menya attention nĩ ũramaiguĩra ũguo marauga, yes but nĩ ũrenda kũmuonia, but you have to stay tough nĩgetha mũthiĩ together. na mwa walk that journey ya university ũgaikara ũkamwĩra rĩu rĩ ũririkane ithuothe haha ngurubu-inĩ ĩno twĩna wathe, so hold up, wĩnyitie wega, tũgũthiĩ tondũ nĩ magaga kĩndũ gĩtagwo patience mũno. Rĩu ngĩgĩthurwo hau second year, ndakorwo ndĩ secretary, third year vice, gĩkinya fourth year ndarĩ chair, no rĩu ndarĩ thĩ wa mũndũ ũrĩa warĩ in the school council as students. Rĩu rĩ hau nĩ ndagĩthurwo nĩ ndakĩhota leadership, no na to leadership ĩyo ya persons with disability no akorwo ndĩ very vocal kinya gũthura ũrĩa ũngĩatuĩkire chair wa cukuru rĩ, wa student leader rĩ, arĩa kuma harĩa ndakĩingĩrĩire second year rĩ, wĩ first year ndũrĩ uge tondũ nĩ ũkũramba ũrani, kuma rĩu hau third year na fourth year ndakorwo ndĩ very vocal, ingĩakwĩrire ndũrathiĩ ndũgũthiĩ na hau tapita na wĩikare wĩtĩkĩtie ndũkũhĩtũka, tondũ rĩu rĩ most of the time I used to mobilize, na ti mbeca ndarĩ, no nĩ ndarĩ na kahoteri, nona mbeca ici wonaga cia HELB, nĩwaiga hoteri, nĩ wakũruga kana nĩ kwandĩkana? Ndikuga, no nĩ ngũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, HELB ĩno rĩ nĩ ndaikarire he mũthenya ndĩ second year rĩ, nĩ ndariganĩrwo kũ apply, koguo ndionire, no third year nĩ nda apply, no nĩwona nĩ njĩrire mũthenya mũkũrũ HELB ndinaheo, no ndaheo third year rĩ ndiamerire. Rĩu rĩ ndakirie o kanyamũ kanini ga kũruga cabaci na kĩrĩa, na ndarĩ na andũ erĩ nda employete. Nĩ wakũruga kana nĩ kwandĩkana? Nĩ kwandĩkana, no niĩ ririkana ndĩ kĩrathi, rĩu nĩ wandĩkana hoteli, nĩ watuĩka boss. Rĩu it's not more of boss tondũ rĩrĩ kanyamũ gaka gatirathiĩ, watikũruta wĩra students matirĩha mũno, rĩu rĩ gatirĩ na mbia, rĩu koguo nĩ gũthaithana mũno tondũ haha no ũtiganĩrio wĩra wĩnĩ no ũtiganĩrio wĩra ũyũ wĩnĩ time, so it's more of gũikara ũgĩkaga atĩa ũkĩ-addressaga andũ aya in a respectable manner, ũkamahe motivation. Rĩu rĩ nĩ gagĩthire ũguo gakĩgana ta gatekwenda gwĩka atĩa gũkĩra kahuhĩrĩrio akĩigua gakĩrenda, ngĩona rĩu haha nĩ ũguo this one imekata imekata kabisa. Sasa nĩ warĩkia university rĩu? Rĩu hau rĩ twĩ hau rĩ ũrĩa university ũtarĩkĩtie kĩrĩa rĩ ngĩthiĩ fourth year rĩ, nĩho brother yakwa kũrehe suggestion ya rĩrĩ, we ndanaigua ũkiuga ũhoro wa siasa, haiya na hĩndĩ ndũrĩkĩtie, nĩmenye ndĩ third year ndĩ rong'ori nĩgetha tũgoka tũthiĩ fourth year. Agĩũka akĩnjĩra rĩu rĩ ndanaigua ũkiuga ũhoro wake wa siasa, no ũkoragwo wĩna those ambitions, ngĩmwĩra akĩnjĩra rĩu rĩ ngotangĩgĩũka ũgerie rĩ, ũmenye by that time tũrauga nĩ mweri wa kaigana, mweri wetatũ 2022 ĩno ĩrarĩ kuo mweri wetatũ, na kĩthurano nĩ kĩa mweri wenana, na nĩ werwo ũrũgame. Nĩ ũmenye rĩu rĩ I have a whole exam nyambe njĩke, tũgacoka rĩu ndona ndarĩkia kĩgeranio end of April, ngoka njĩke atĩa ũrũgame MCA wĩke campaign kuma rĩu mweri wetano. Na ambition ĩno yambia na your brother? Ambition nĩ niĩ ndamwĩrĩte nĩ ndarĩ na nĩ ndenda gũgatuĩka no ũrũgame MCA. Yana to MCA was just the beginning. Nĩ wendete politics? In short, hena gĩtĩ kĩa tũrauga twĩkĩrerwo must go, kĩu nĩ ndaiguaga no nyende gĩkĩ igũrũ hĩndĩ ĩyo, no rĩu
Okay. Ona rĩu. Ona rĩu. Oh, your dreams are varied. Ona rĩu nĩ njiguaga ta ingĩikara ũguo Ngai angĩndeithia No wende. no nyende tondũ rĩu nĩwamenya rĩu rĩ hau haroka kũringana na pepa ya Ngai na ũrĩa andũ magakĩarĩria Andũ magagĩtĩkĩra. Okay. Your dreams are varied. No rĩu harĩa rĩ nĩwera your brother no nyende kũrũgama MCA. Na ũkũrũgama gĩcagi ona kana taũni. no ũranjĩra rĩu nona niĩ rĩu tuma tũrĩkie kĩrĩa twambe tũthiĩ attachment. Wanyita tondũ haha hena attachment. Rĩu nĩtwatigana na attachment. Rĩu nĩ kũrũgama rĩ Campaign. Nĩ campaign 2022. Na wĩna mĩeri nĩ ĩtatũ ya campaign. ya campaign. Wĩna indo. Ciauma kũ? Na campaign na nyonaga ta andũ mabataraga indo rĩ. Rĩu ũgwati ũrĩa ũgũcoka ũgĩ hau nĩ rĩrĩ. Indo ici rĩ nĩwe nĩ ndĩragĩbatara ndũgame. My brother ndũĩ rĩu anengera mbeca ciganĩte register. Nona thoreka nĩ mbeca cigana? Cigana? 5,000. Nĩcio wĩkana cio campaign. Na wĩingĩre MCA. Ndũtige we. Na werora guo kĩona wĩgĩte. Rĩu ngarora ũguo ngona akĩrĩ guo. Nĩ thĩinĩ ndakũria wa kũrũgama gĩcagi kana taũni. Rĩu nĩ gĩcagi kũrĩa ũguo macamba-inĩ kũrĩa gwitũ. Wodi ĩtagwo biashara ward. Biashara ward. Andũ a biashara ward. Nĩ mwanjĩkanirie ũguo no sawa. No nĩ njugaga nĩ kura ciarĩgire kũigana. Andũ rĩu rĩ there is this one day tũgũthiĩ ciaca-inĩ the most memorable day. Okay. Nĩ 1 month tũkirie gwĩka gĩthurano. Rĩu campaign nĩ icikire. Rĩu nĩ icikire. Ũmenye kwa hĩndĩ ĩno wĩna ngari kana actually reke njuge on the most support ĩrĩa ndonire mũno yarĩ from my dad tondũ mũkũrũ was against politics and has never been for politics. Oh, your mom now. Okay. Ndendete ciaca. No rĩu rĩ ngakĩmwĩra rĩu rĩ rĩu nĩguo niĩ ndĩrenda. Ũguo niĩ nĩguo rĩu ndĩraigua. Na rĩu nĩwamenya rĩu haha rĩ wa mbere nĩ njĩtĩkĩrire rĩu gũtirĩ kaũndũ ga gũthingĩrĩria rĩu nĩ kwaranĩria tũraranĩria. Yes. No rita kũrĩa high school nĩ ngũkwĩra rĩu maũndũ nĩ ngwĩre na warega kũigua ũguo nĩguo gũkũhanĩka. Rĩu nĩ ũkinyire handũ nĩ kwaranĩria. Rĩu nĩ kwaranĩria. Ngakĩmũtarĩria nĩkĩ gĩtũmi na tondũ nĩ ndanamwĩra rĩ nona ngakĩmũririkania koguo ririkana rĩu ti ũndũ wa kuoerera. Nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ handũ harĩkũ? Wĩ handũ hau. Na tũkĩiguithania na tũgĩkorwo nĩ tweka atĩa single upande rĩ nĩ agũ-support. Nĩ ani-support. Onokorwo ndarenda politics but tondũ wĩ mwana wake the support is there. The support is there. Akorwo rĩu nake rĩ agĩthiĩ mũgũnda na nakũu nĩ egũthiĩ akĩraga atumia. Na mũvũtĩre mwanake ũrĩa wakwa. Ona ndĩna mwanake ũrarũgama ngakĩ what not. Mũngane arũgama a university na ndarĩkĩtie. Rĩu nona rĩu andũ magagĩikara makĩmwĩraga nĩ ambe arĩkie thukuru. Ambe athome. Ambe athome. The maũndũ maya ma kawaida ma andũ ma kũhũthia na kũ-deflate iroto cia arĩa angĩ. Woneka kambaruni gaku ũgakĩigua kana ũkaigua kambaruni gaku gakĩhuhũrwo ũguo no sawa. Rĩu rĩ niĩ ndarũgamĩte ndĩ independent candidate. Independent candidate na nĩ gwabatarania ibandĩ. Na signatures. Na mbica nĩ cia ibandĩ nĩ ũgũgwĩtĩkĩra gũkũnengera gĩbandĩ gĩake this time endera? Gũtirĩ. Na ndacoketie ngatho tondũ ndiarũgamĩte taũni. Tondũ arũgamĩte taũni kwarĩ ũgwati nĩ aingĩ mũno. Twanjĩtie nao thabarĩ ĩyo ya kwenda kũrũgama tondũ nĩ twakĩmenyanaga. Tũ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ tũracemania hĩndĩ ciothe tũgĩthiĩ kwa IEBC na kĩ tũkĩenda gũkĩnengerwo kanya ga kũrũgama twĩ independent. Nĩ aingĩ mũno. Hĩndĩ yakinyire nĩ ya kũrogota signatures ciaiganire na magĩkingĩrĩria. No we Ngai agĩgũteithia signatures kĩigana. The mere fact that Ngai nĩ etĩkĩrire cikinye harĩa na ngakorwo ndĩ ballot. Warĩ ballot. Ndarĩ ballot. The fact that nĩ ciaiganire na gĩkinya that was a milestone. Ũmenya ndirĩ mbia.
Anita campaign yakwa turameka this way tuoka twacemania nawe bara ngakwĩra in fact ona tike na more of it ni ndiarĩ kinya na posters ndũtirĩ handũ he mbica ona yaku ona ĩmwe ona ndũrĩ mbica yaku rĩu ndĩna ga poster karĩa ka digital ke thimũ-inĩ rĩu nĩ wandaũtire ngakĩrutĩra thimũ ngagĩkuonia ĩno okay hĩndĩ ĩno rĩ twambe tũthiĩ mbere hanini rĩ ũreka campaign na ngari kana na nduthi kana na kĩ no rĩu rĩ actually for now ndĩreka na magũrũ you are walking nĩ magũrũ na gũthiĩ gũgĩcerera andũ no mweri ũrĩa harĩa gĩkinya climax ya harĩa rĩu you have to give it your all kĩrĩa ũtigĩtie rĩ okorwo nĩ ũrahara ũkĩharĩre hau nĩ harĩa mũico mweri wa mũico rĩu no nĩ hagĩkinyia handũ nĩ tũgwetha tukutuku nĩwamenya rĩu tũragĩka campaign na tukutuku that's a whole story tondũ rĩu nĩ gũcoka ĩrehe ũgwati ũngĩ rĩu rĩ tũreka campaign na magũrũ first rĩu rĩ nĩ ũndũ wa ngũkwĩrĩte haha signature rĩ mũthee nĩ akorwo very proactive ona majorly let's say niĩ nokorwo nĩ ndonire signature nyingĩ tondũ mũthee nĩwe woĩkaine nĩ andeheire imwe nyingĩ tondũ ndendagwo matano no nĩ ũndũ wa kũ make sure hena iria irĩragwo ciakorwo ti aikia kura cio ti agũkũ rĩ hena extra nĩ ũndũ wa fill in the gaps that was the work of my dad yes tondũ my brother akĩrĩo wĩra rĩu ndangĩagĩtigire gĩke atĩ rĩu mũthee nĩwe waruta wĩra ũcio wothe twĩ nake no menye ndĩrahoya kura ngĩethaga signature na ngĩethaga ibandĩ na no ũrona it's very difficult work but you na menye PA waku nĩ mũthee mũthee nĩwe PA mũthee nĩwe PA rĩu nĩ twagĩkire ũguo kĩrĩa nĩ twagĩkire ũguo rĩu harĩa hakĩrĩa rĩ mũico wa kĩrĩa rĩ wa campaign rĩ nĩho tũgũikara rĩu tuge rĩu we have to give it our all we harness all our energy tuike at least ona ithuĩ mũcabara tondũ arĩa angĩ nĩ magĩkĩte no rĩu tũgũgĩka within our limits harĩa hinya witũ ũkinye hinya wanyu harĩa ũkinyĩte in fact rĩ mbeca ici tũkũhũthĩra kũhaya tondũ tukutuku ĩno ndĩarĩ itũ tukutuku nĩ yakũhaya yarĩ yakũhaya na yarĩ from a friend njuge tukutuku ĩno rĩ okay it was new but yarĩ ya gũkua mĩrigo ndĩarĩ ya andũ ndĩarĩ ya gũkua andũ so niĩ tũgũikara na nĩ ndethete commentator ũmwe ũrĩa ũgũthiĩ ũgĩkĩheanaga ũhoro wa ũrĩa achievement iria nginyĩtie na harĩa ndĩrenda gũkĩmatwara andũ aya commentator ũyũ nĩ twagĩikarĩte tũgakĩmũhe the briefs so nĩ athiaga akĩanagĩrĩra rĩu mũgũikara mbere ya mũikara rĩu rĩ tondũ nĩ ya mĩrigo nĩ ya mĩrigo so ũmenye harĩa rĩ hena public address harĩa mĩrigo-inĩ no ĩthongetio harĩa thutha koguo rĩ tũkahe mũndũ ũrĩa ũyũ ũrakirika atĩrĩ tiga mheshimiwa kwanza mheshimiwa aikarĩte haha hakuhĩ na ndereba ũrona kanyamũ gaka gakoragwo ke haha hakuhĩ na ndereba hau nĩho aikarĩte na commentator nĩwe ũikarĩte harĩa thutha na system ciake tondũ nĩwe ũrathiĩ ũgĩtiũnaga ũrĩa kũringana na ũrĩa arenda yanĩrĩre na nĩwe ũrathiĩ ũgĩkagĩrĩra nowe DJ bado the commentator this one rĩu rĩ tũthiĩte ũguo rĩ ũmenye rĩu rĩ ndĩna tukutuku haha harĩa mbere ndĩna mũcabara wa kĩrĩa wa nduthi rĩu rĩ niĩ ndimenyaga nĩ atĩa gwacokire gũgĩthiĩ tondũ ngwĩciria nĩ ndereba ũyũ wa tukutuku ageragia kwĩra mũndũ ũrĩa eke atĩa anga arore anga kĩ we nake akĩriganĩrwo wĩra wa kĩrĩa angĩingĩra kamũtaro-inĩ karĩ deep we na kũgũrũ gwa thutha nona nyamũ ĩno yarĩ nditũ mwena ũyũ yarĩ nditũ mwena ũmwe rĩu kĩrĩa yekire rĩ no kũgara yagara theka mũno no kũgara mheshimiwa wako rĩu rĩ
Mheshimiwa na kigaragara ri mheshimiwa Riu mugeciria ario mheshimiwa wi ha ario nyamu-inĩ ĩyo rĩu gwationa ũrĩa wagĩire rĩ tondũ ũtagwati ũrĩa wacokire kũgĩa handũ hau nĩ rĩrĩ ũrĩa twagũire rĩ tũtiagũire o handũ o ũguo twagũire tũmahuti-inĩ tũo nĩke ngũire mwagũire tũmahuti-inĩ twagũire mahuti rĩu rĩ niĩ ona ndĩkũria rĩu no menya rĩu niĩ heire ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ gũkũ nĩũkũhe ndiramenya nĩ atĩa ũguo kũrathiĩ rĩu rĩ nĩguo ndĩraikara ũguo rĩu ningĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu tũgũikara sensi ciambe cicoke ũkaigua nĩma mwĩ thabai igũrũ mheshimiwa kũgwĩra thabai twĩ thabai-inĩ rĩu mũndũ ũrĩa wĩna kamero harĩa ndũĩ akĩgũire nako anyitĩte ũrĩa kũnyitĩte rĩu rĩ ũmenye nyamũ citirĩ cirahora cirĩ o rĩu nĩ ũraigua akiuga rĩu ti ihuti icio nĩ thabai na ũmenye rĩu rĩ the public system ũmenye rĩu nĩ nyamũ ĩranĩrĩra mũno rĩu tondũ na nĩ campaign mũgwĩka rĩu rĩ ũhoro wacenjirie kuma campaign kinya mahuti-inĩ rĩu gũkorwo rĩu commentator rĩu arakĩheana ũhoro wĩgiĩ kĩ thabai na rĩu macio ti mahuti macio nĩ thabai rĩu hĩndĩ ĩyo wamanisha harĩa agwĩrĩire ũmenye rĩu rĩ rĩu arakwĩra tũtigwĩrĩire mahuti tũgwĩrĩire thabai no rĩu hau no menya rĩu hau nĩ hokaga rĩu nĩ mũndũ wape wĩhonokie ũgĩcoka gwetha ũrĩa ũngĩ rĩu niĩ kwanja tondũ niĩ ndikwĩrĩgĩrĩire kĩũndũ ta kĩu rĩ niĩ ona meciria makwa ona matirĩ thaa ici me gĩthurano-inĩ kwanja rĩu kana nĩ ngona rĩrĩ ti ona ti kura andũ rĩu akũrũgamĩrĩra kĩrĩa rĩu hakiri yakwa rĩu arĩa makakũrũgamĩrĩra rĩu nona ona niĩ ndiramenya nĩ tũkĩgwa ndiramenya mwĩ thabai igũrũ niĩ ndigĩire commentator wĩra wothe na ndereba haha na andũ a kũhũra thie makĩhũraga inene gũkũ na nduthi na hori rĩu niĩ ndĩrathiĩ ngĩciragia mbere kura itikaiywo rĩu rĩ nĩ twakĩgwa na gwagĩkorwo rĩu rĩ kajenereta karĩa karĩ haha nĩ kanjia gũtoga gatogire kaniũrũ kanjia gũtoga rĩu rĩ tondũ nĩ gagĩtogire rĩ rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ rĩu nĩ tũgũkorwo rĩu ona niĩ ndirĩ kũndũ ndĩramenya rĩu niĩ nĩ nanyia nĩ ndanjia kũigua rĩu ndĩ thabai igũrũ rĩu na njanjia kũigua nĩ hĩie rĩu rĩ kĩhinda ta kĩu rĩ ũmenye rĩu nĩ twambe tũriganĩrwo ka wĩ mũhĩu nĩ thabai ka wĩ ũrĩa wĩkĩte mũnyitane mwambe mũkĩrie andũ rĩu gũtirĩ kĩa ũhecimia hĩndĩ ĩyo rĩu mheshimiwa nĩ okĩrie tukutuku mũno ũgũkĩria ũgũkĩria tokĩrĩtie ũkĩrie gũtiarĩ na andũ mamũcaraũndĩte andũ makaga atĩ rĩu rĩ mwĩ bara rĩu inyuĩ mũranĩ ta ũrĩa mũthiaga crusade gũtarĩ mũndũ ũrĩa ũramũjoin no bado no andũ no marakĩmũthikĩrĩria makĩhĩtũka ithe mũtirakĩona andũ marĩ o mĩgũnda rĩu atumia marĩ hau mũgũnda-inĩ mona kanyamũ nĩ kanjia gũtoga nĩ ndogo nĩ yũkire magĩũka mateng'erete makinya ho rĩ makora tũgĩũkĩria nduthi makiuga woi agwa ũrĩa akagwa atĩ agwa ũrĩa akagwa ũyũ atumia mũtingĩgwĩra kamwana tha mũtingĩgwĩra mheshimiwa tha agwa ũrĩa agwa ũrĩa akagwa na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũrwo nĩ hinya rĩu rĩ we ona nĩ thĩ bai ũkwamba ũthikĩrĩrie kana nĩ mĩgambo ya atumia no rĩu mheshimiwa baadaye rĩu nĩguo ndoka ngĩre andũ makĩnjũra nĩkĩ mũgwĩkanaga na thabai tondũ nĩ ngũiguaga mũkiuga rĩu ti ihuti rĩu nona rĩu agakinya handũ rĩu ũkona rĩu kinya commentator wanyu anga nĩ akĩmũneanire
Nĩatangathĩra itũra igima. Nĩatangathĩire We mwĩroreria mwĩroreri wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Thengio nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Samonga nĩ amua tũtheke biũ na ndĩrona mathaa maitũ ta mathira, no nĩ tũgũkorwo na part 2 ya Samonga. Ngwĩrire atĩ endagia apple na ĩyo nĩyo biacara ĩrĩa ekĩte, no before oke ha apple rĩ nĩ arutĩte mawĩra maingĩ, koguo rĩ nĩ tũkaenderea na rũgano rwake angĩkorwo nĩgetĩkĩra gũka gũtũrĩkĩria rũgano ũgĩtwĩraga atumia aya maiga ũkagwa ũrĩa wagwa ũrĩa ũkagwa nacio rĩu okay, na nĩ itũra rĩao. We ta njĩra atĩrĩrĩ, we rĩ ũngĩgwa na tukutuku hau itũra-inĩ rĩanyu rĩ ũngĩigua atĩa? Anyway, nĩ tũkenderea na rũgano rũrũ. Ngai amũrathime mũno na nĩ thengio nĩ kũnyitanĩra naniĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Njĩtagwo Jane Wasege, na rĩu ndĩrenda mũgeni witũ atwĩre bye kamũira tũranĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na nĩgetha tũhe namba ciake na atwĩre ũrĩa tũngĩhota kũnyitanĩra nake na ũrĩa mũndũ ũngĩenda kũmwarĩria rĩ angĩmwarĩria atĩa. Karibu sana. Eroreri nĩngũmũgeithia o rĩngĩ, nĩngũmũgeithĩtie tũkĩanjia ndinarika. Rĩu rĩ rĩrĩa njĩtagwo Mũnga nĩ rĩtwa rĩa baba no nĩrĩo nyendete kũhũthĩra. Tondũ ona hĩndĩ yothe tũkĩandĩka anything formal twanjagia na Sami. Nĩtiguo? So ũgakora rĩu nĩrĩo maniribaraga narĩo mũno nginya ngĩkinya kũrĩ appreciate. So niĩ ndirĩ kĩrigano kũnyona mũndũ kwenda kũnyona ndĩrĩ o Kasarani nyendagia apples na kwenda ndĩmereki. Ndĩrenda mahe namba. Namba yakwa nĩ 0703 81 73 22. Tũcokerere rĩngĩ namba 0703 81 73 22. Niĩ njĩkĩte kothi ya economics. Mũndũ ũngĩhota gũikara ũguo anyonie kũrĩa tũgũthiĩ kũmatara mathabu macio. Ekĩte economics nĩ tũkaigua nĩ tũgũkorwo nake rĩngĩ tondũ rũgano rwitũ rũtithirĩte. Nĩ agatwĩra kĩrĩa ekire na nĩkĩ gĩtũmĩte university ekora atĩ haha Embu. Koguo mwĩroreri wakwa reke tũgĩe karĩko nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rathimo-inĩ Ngai.